Asante sana Joan Shikokeno Dhian Drona inyuothe mwekuo Maria Mwende asante sana Steven Dego na kene mwandiki andikite mareveta na Gikuyu na muthuri uyu aramenyire ajiraga amenyire kwaria Gikuyu mundu mugima gukiaria gugithoma na gukiandika tago Steven Dego ni lecturer kuria USIU gatho nyingi muno inyuothe muratwirorera na twacokia gatho maroria atiriri ni uguthie no twika muvea rugendo leo mbere thini wa training ya mundu agitwika muvea program ire ariho na gucia no wekire ho na riu mundu no nginya athomithio gwiciria nikio muvea wa Catholic ambaga gwika philosophy ti horo wa Ngai ni horo wa uria meciria ma mundu marutaga wira na meciria macio ni iheo cia Ngai tondu Ngai umuhete hinya ucio wa kumenya na wetagwo intelligence na kamuhe wiyathi hindi Ngai ugire kaitombe mundu emuhianire witu indo iria imwe Ngai aheire mundu ihanaine na Ngai ni kumuhe ugi uhoti wa kumenya na agacoka akamuhe wiyathi wa kwiyatha na leo mundu ucio agacoka akahuhiririo meruke tondu roho ucio hĩndĩ mundu akua ona na mathia gucaka simba ya ciandu la makuite magaragia gucaria muoyo woimira na matire ma capture ne magaragia muno komenya kana manyite mihumu yo yuma mundu when the spirit goes and they have never achieved matire manyita roho ucio ne ku atia le kwando ucio ri mundu hindi maundu magwa hetwo ni Ngai na nikio tuyari horo ucio wa unduire witu ta Gikuyu ati Ngai ni atumbite na agatumenyithia maundu na nikio twarehe horo wa Ngai we mwene akahe iheo gwi ciana hindi mwana aciarwo akoigerwo ngemi akoigerwo ngemi 5 na muiretu ngemi 4 na niwe ngemi 4 cia kahe na muiretu ni undu umwe matiganaga na undu umwe tu wifata muno makiria ucamba na niwe Mugikuyu wothe oro cio arurumukago ne ngemi iria igirwo na koragia nyina wega ni amajugeire ngemi kana himuti ajugeire ndari thibitari heda kwenda mbadi desi ku kana ki nona gatumia makiura mundu ngemi na ne wega ona kukia ndugu na amaito na acushu na atumia aria ange atatame hau no kamekaga wega nigetha makena ni megukugira ngemi ndukumera no na weka wega nio mariuga na mekuga tondu atumia nio evaluators nio mathimaga uria performance ya rumera thie na mbere mweka wega magakena makamugira ngemi mweka urua ni mekumugira mbu lekwo na hendo maragathiriria nego igirwo ngemi 5 cia kahe warathimirwo uthamaki ni hotage kweyaria tondu geraga kwaria hakune he guikarwo tutikwenda andu matareyuga uthamaki ni kindu kiabata muno he Mugikuyu na ti atene watha mundu no ukoigaga uria kiria kingora ugathamaka ukoiga no ona nigio kaririria amwe mataramanya kumukania uria ungi ni urathi niguo kuite horo ucio wa muture na kwimenya wewe waimire ko no thiaga ko na wina rucio how he no urathi ni he no horo ucio wothe wa world view cosmology ya Mugikuyu hindi ya kumenya ugitura the no kirorera umenya gethe ni igiri na yakagora ni ithatu kwoguo we kuria waimire na kuria ugathii na rigu kuri na mundu uramenya kuria oimire na kuria arathii ndahukaga etagira mahinde metware uria marathii no kero ugithie guku thi umenyage ndugu ni makinya na makinya ni mana na njoherera mo magutongoria mundu muturire-ini wake niguo hara wa rathimirwo thamaki thini wa rathi niguo raguthomithia maundu ma mothe na kumenya hindi ciothe Ngai ye mbere mwinake ya gatatu ni horo wa ugo ne ugi wa utoyo ni oyo tutikwenda irimu itari undu icio ati ona gwika ati ona kuhuthira moko maku ndota no manye maundu Ngai agwikire tukwiragira kibindi kia talent heo iria hetwo ciana citu ona mundu kwija gukuheo ni igoka nyingi tari mututhuko andu marigo megwika atia nacio o mundu nogo wake rekwo gucio ni horo wa mauge na professionalism na nya andu
kwenda pale atende hiyo china hoya yani na mathigine tari twari ande mathiete guthugura guthie thugure ona guthie gutaha maundu ma mothe ni andu matonge riu cio maki ndogo ni utoka horo wa ba mundurume wothe muciare ona nyina aciaraga kahe agaita maithori nigukena na kiha itukane tona menya ni ciara njamba na akomurera rire ongatuka mundu hinya hiya thie mbara kana hauke kiundu athia karwe gucoka ona age kumuciara na gutire mundu ngwende guthie kurwa tondu atinaikanetie ona buku-ini no ya Bible hindi gwathio mbara majenero ni meragwo mathungurure nigetha kurio kana he mundu urahikaniria oica ikuhi kana kwa mundu urakire nyumba na ndaruguritie andu acio othe makaiguirwo tha makamba makera Bible thio mukaruguria indo icio njeru nigetha hindi tondu guthie mbara ni guthie gukua na kuhona mundurume oigagirwo rukamirwo shamba tondu ndangicoka na thutha akirwirira na akigitira andu ti undu wa mwiteo kana chauvinism kana kuga ke ni total sacrifice ti kuga ate mutumia eguoya fogoteninge mundu riro meta mutumia akigitira kana gake gutiro na tange gwika rekondo ucio atumia marikia kugira tuhe ngemi ona tuiretu macoka makeyugera rukemiro mwe rwa atumia rwo ciari thoma ne kihoto kia constitutional taciari tondu jo ya atumia kana nyama cia itingire ne athuri no ngiragia mahe ihoto ciao na ne Ngai umahete mohoti mariku mohoti macio rekondo ucio uhoro-ini uyu wa mugo wa kibiru hindiria athuru emunabii wa Ngai ere andu ya gugoka na naigwa ne arathire akiuga thingiro wa githunguri ni ugakwo na akiuga mugumu athika ni ukagwa na ne igire nyamu ya thi ni goka yumete oriria riria ithinginya iria riria ringi na ne atarire andu muno na kimerora gugathie na ne igende gukarimwo nginya na maweru ma Naivasha na kune gukarimwo Morogoro riu kondo ucio maundu mau mothe twagithomire na mundu athoma philosophy acoke athome theology riu nikio ukona uhoro wa unduire ha mbere twerirwo tugithoma philosophy mbere ni ukorwo ho ucoke uthome na kiratini kwiragwo primo vivere ukorwo wi muoyo mbere ucoke ukifilosophize primo vivere deinde filosofare riu uhoro ucio wa unduire utekumenya urire yake no rikoma kuno rikatia nikio maundu maya ona kono horo-ini ucio wa tukugutaga ho kanitha kana waki meikarire ya andu na hindi andu mambire ona gutetera wiathi witu ni ukuanite muno na Ngai na nikio na hindi andu meragwo hoyaima thaithaima ni amu Ngai no uria wa tene riria turaina tuina wimbo wa taifa hendo ithi turaina God save the Queen. God save. Na chokia heo hotina na togerio na agane muno atore atwathaga na tukainamirira niguo rumborira mucoka ukakoma na kana nyambo cia wiathi ona ribora ina guhana rutiro muthi Ngai mwega mutagiri witu mwamukeri magongona mandwairo Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu mwene nyaga twakuoya rwimbo ru no ruthiite nginya rugiciara rwimbo rwitu rwa taifa Mungu nguvu yetu ti tondu ti Ngai warehirwo ni Ngai uria twaturite twinake haha na nikiona ona gari mwangiuka na mabuku mwe o makundirikania tani kona letagwo Jesus the Jew muhonoki ucio wetagwo Jesu na ikaria kahinda gakuhe muno toneka miaka 33 niguo akuire 33 no kiuri a young man at the public miaka 3 years na ndari na ndege na mitoka kana kiathiaga maguru ndari mwe na ndigiri kana merire ciaririe ni Galilei and that impact area mundu ucio nayo na genealogy ndio turagweta nao ne woigire uhoro wa scandal ati menyererai mutikana hetithie umwe atu tunini
nĩ twagweta horo wa hacking the brain in our systems of education tũgĩthomithia ona tũkĩrevise curriculum tondũ kũu nĩkuo tũra condition tũkabanga ciana citũ either ciĩrigwo kana ciĩcirie gũthoma no tũmeterere wĩra kama matirĩ ũndũ mangĩĩkĩra rĩu akiuga ũrĩa ũkahĩtithio mwathĩ ũyũ tũnini agĩrĩire gwĩkwo atĩa ihiga rĩa gĩthĩi ngingo aikio iria-inĩ koguo na Ngai nĩkwenda ciana na andũ mathomithio matuĩke totally liberated na mahote kũmenya iheo iria Ngai we mwene amahete na thĩinĩ wa ũndũire witũ mũrerere twareraga ciana twareraga mwana atĩ ona akĩongithio nĩ nyina ona agĩkuo nyina akĩmũruta ng'ong'o nĩ aramũthima magũrũ akona rĩu ũrĩa mwana aratambũrũkia tũgũrũ rĩu ona nĩ ahutia nĩ amenya nĩ gũtambũrũkia gwĩkinyĩra akarekio rĩu agakĩrũgama angĩrekio agwe rĩu nĩ ambĩrĩria gũthoma rĩu nĩgĩ akeyũngania agathiĩ nyongi nĩ gimaraga andũ matitũraga mongaga na maima stage ya kuonga magathiĩ ona magakuruma makarũgama magatacũka mageka ũndũ nĩtũgĩathĩte as a sovereign nation for 50 years half a century gũtirĩ ũndũ tũtangĩkĩte oro na ũmwe handũ ha maũndũ macio maratinda makĩarĩrĩrio nĩ corruption nĩkĩ o ũndũ weke ũgathũka tondũ mũndũ aciarwo rĩtietagĩrĩra mũthamaki kuma hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo nĩ ũndũ ũmwe na riũa rĩkiuma ngo-inĩ ũngĩgokĩra rũciinĩ nĩ ũkona riũa rĩgĩciarwo rĩciaragwo o ũrĩa mwana aciaragwo nĩguo riũa rĩrathaga icio nĩ ngerekano mũkũ-observate akona ũrĩa riũa rĩtuthũkaga daybreak riumaga ngo-inĩ rĩkaratha rĩgacoka rĩgathiĩ rĩgacoka nake mũndũ ũkũrĩkia gũciarwo nĩ ũciarirwo ona ongerera gũkũra kana no anga ũkĩonjire ũgũtuĩke nĩ ũtuĩkire wĩna polio kana ndũhota gwĩka atĩa rĩkwa ũndũ ũcio ũhoro-inĩ witũ ũyũ wa ũndũire ũyũ tũrathoma nĩ iheo iria Ngai aheanĩte mũgoco ũcio wa Kĩbirũ maũndũ mau arathire nĩ mekĩkire na rĩu tũkĩrĩ haha ta Jamhuri ya Kenya mũndũ gwĩtwo ũhoro ũcio araria ũhoro wa mũgo wa Kĩbirũ rĩ mũgo wa Kĩbirũ arĩ kũrĩa gũgwĩtwo Gatanga gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 1700 kinya 1750 kahinda kau hindi ĩyo arathaga rĩ gũtiarĩ Thĩka gũtiarĩ taũni ya Thĩka ona gũtiarĩ mũgumo ti mũgumo onete ti mũgumo onete no nĩ onetio nĩ Ngai atĩ maũndũ maya nĩ magekĩka ona hĩndĩ ona uga mũgumo nĩ ũkagwa rĩ no athũngũ magĩũkĩte gũkũ 1700 to 1750 athũngũ matiũkĩte gũkũ rĩu ona gukawe kana gukawe wa ithe rĩ nĩo maiguaga tondũ rĩu kwao mũrĩmo ũrĩa nĩkuo kwa mũgo wa Kĩbirũ nĩo maiguaga ti gukawe mũmũciari so maũndũ maya nĩ mekĩkaga no reke njoke na thutha hanini kĩambĩrĩria gitũ gĩa kũra rĩ ta rũrĩrĩ ndĩrarora ngona amisheni ya mbere moka Rabai 1848 1849 Krafen Rebman amisheni ya mbere Gĩkũyũ-inĩ rĩ moka kuma 1906 1902 kũrĩa Wakaruri Tulu then 1902 Thogoto 1906 Kabete mĩaka ĩyo nĩyo amisheni ya mbere moka now tũngĩrora bũrũri wa Gĩkũyũ rĩ twahanire ta andũ marũgĩrĩrwo mambĩrĩria gũtharanwo tondũ rĩu mũndũ gwĩtwo Philip Okello Father Philip Okello aheo wako nĩ Karũri rĩ ambĩrĩirie gwetha andũ marũmĩrĩre kanitha wa Roman Catholic na niwe warĩ mũmisheni wa mbere wa Consolata Fathers ona niwe watuĩkire mũbishopu wa mbere wa Consolata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũndũ gwĩtwo Gĩteru rĩ kana Karũĩgĩ oka Kabete rĩ ambĩrĩirie gwetha andũ marũmĩrĩre kanitha wake mũndũ gwĩtwo Reverend Arthur rĩ oka Thogoto rĩ nake ambĩrĩirie gwetha andũ marũmanĩrĩre mamũrũmĩrĩre now umenye bara ya makanitha
tondu kanitha wa mundu gwitwo Mwangirikana na mundu gwitwo Muthigoshi na mundu gwitwo Muroma makanitha mati ona umuthi matiguanaga nikio kwina jatukano icio mundu gwitwo AIM mu America oka 1895 niguo kinyire ni okai no oka na njira huthu muno na onoka na njira huthu arega no tongoria ri AIM kana AIC ri thini wa bururi wa Ikamba ri makiuma kanitha-ini wa AIC magithondeka Africa Brotherhood Church. Yes. Thini wa bururi wa Gikuyu ri Agikuyu aria maumire kanitha wa AIC ri mathondekire Africa Christian Church and Schools 1948. Wathie bururi wa Kalenjin ri Akalenjin aria maumire kanitha wa AIC ri mathondekire Africa Gospel Church. Okay. Now guthondeka kwa makanitha maya ri no kuongerera bara itondu aya ne matigana na aya koguo no muhaka mambirie guikiria ria angi ndoro riu angikorwo muru wa maitu ni athire wa kanitha wa Roman Catholic na ni ngithie kanitha wa Presbyterian ri twambirie gwikaniria ndoro now wega ni ati thini wa kanitha wa Ngai ri ni gukoragwo na roho wa Ngai because 1913 amisheni acio ni macokaniriire kiria gitagwo the Kikuyu Conferences cia 1913 makiuria ruto ni tugayaniria andu uri na andu ni mahitaniria muci umwe ri tugwika atia magaria gucira makiremo 1913 macokire gucemania ringi 1919 the Kikuyu Conference of 1919 no na macemania ri ni maremanirwo na mubea Anglican na Presbyterian na Methodist ri ni maremanirwo na mubea niho mariuga ndahonokaga. Right. Na ona thina wao ri thina wa mundu gwitwo ona riu aya AIC thina wao ari atiriri aya matibatithagia ciana. Actually ni hari na from 1919 ri ni gwacokire gukigia conference getagwo Confederation of East African Churches ya 1935 ino yari kimuri haya mathondeke alliance no alliance ya thondekirwo as a result ya 1919 tondu alliance school yo nyene ri yambiririo 1926 so 1935 alliance already ne ari on na nijari mundu gwitwo andu amwe aria mari thukuru ya alliance 1935 ne amuthoni wa Kimani na meho so no igwa kiria manageria gwetha ri ni unity ni manageria gwetha unity no mena doctrinal differences mena ngurani cia mawitikio riu maikara thi 1919 meranire atiriri handu hatuhurithania andu ri ni tugayane bururi exactly riu makiambia gu create iria cietagwo spheres of influence mundu gwitwo Muthigoshi ri akirwo wewe kabete na au makabete ri mundu gwitwo misheni ya tumutumuri originally ari ya misheni ya Anglican Mwangirikana akirwe here hau nigetha mu Presbyterian athie ku emu Church of Scotland now mundu gwitwo Mwangirikana arutwo hau ri tondu ni wari DC Nyeri ri akiuga nani no thire Nyeri mundu gwitwo mu Roman Catholic ri dakiri Muthangari Muthangari riu erwo Muthangari ume Muthangari uthie Kamba na Mangu kuma Kamba uthie Mathari na ungirora thini wa bururi wa Gikuyu ri kuria kanitha for example kanitha wa Presbyterian we muingi muno ri ni kuria magire na misheni cia mbere tumutumu na Kambui ungirora kuria kanitha wa AIC we muingi muno ri ni kuria magire na umisheni wa mbere Githumu na Kijabi guku kungi ni guciara maciarite ungirora kanitha wa Anglican ri mauma mundu gwitwo Gikuyu ri Kabete Mother Church mathire withaga Muranga riu withaga na Kahuhia ri ciari misheni imwe kiria mekire no McGregor mahitanire na Hupa tondu Hupa ni muthomu na rendo horo wa githomo
McGregor ti muthomu na rendo horo wa Kristiano so na andu acio na riu ri they still have ni mario ngurani ciao ni kuma hau ne Nyeri na nikio kuona taru area nene othaya ri ni rikanira wa Anglican so ugethi ukiroraga Mugikuyu ni kugayanio ni kwirumirwo erumirwo kundu tutari akoyo haha kundu tutari ugithoma ibuku ria mundu ugwitwo Professor Kibisho dissertation yake ya 1972 matanya ma mumisheni mari meri umwe ni guteithia mukoroni uria gwatha andu aya uri ongi ni kuonoria Mugikuyu ugikuyu wake wothe ekire uthungu wake ni nyandikite uhoro wa ndereti ciari na muthuri Mugikuyu kuria Murang'a makiaria na mumisheni makorania akoria muthungu akira Mugikuyu doka gukwira uhoro wa Ngai muthuri akarora muthungu akamuria muthungu wadora kinyagia hau nginyite wona ndiuĩ Ngai kai Ngai wanyu hana atia Ngai wanyu ri niwe urutaga riwa ngoi-ini na rigathie ngoi-ini o muthenya na riticiragirwo muthungu akauga Ngai wanyu ri niwe uragia mbura muthungu akauga niwe uragia mbura ta Ngai witu muthungu akauga akorio Ngai wanyu ri niwe urehaga imera kia mwere na kia njahi muthungu akauga mbura yothe ri emoko-ini ma Ngai mucio ni muthuri akoria muthungu atiriri ngurani ya Ngai wanyu na Ngai witu ri ikiririku muthungu akera mumisheni muthuri atiriri inyuona mutiriaga irio iria ta iria turiaga na mutiehumbaga nguo ta iria twehumbaga muthuri akera muthungu atiriri akorwo tukwaragia ciandari ciugo iria ciahuthirirwo akorwo tukwaragia cia mai na mathugumo ri uhoro ucio nitutigane naguo so gutharanwo ku nitukwaragia na ndagitari tugiuka gutharanwo ku twatharanirwo kiambiriria-ini ri gwikirire njatukano gatagati-ini gaitu ta Gikuyu no ngirora thiini wa bururi wa Kenya andu aria mehinya muno kunyitithania tigo mendeirie guoya andu aria mehinya muno kunyitithania and particularly giuteti-ini ni Agikuyu no ungimenderia guoya ri ni makinyaga handu makauga atiriri ke twambe tuhure thu ino tucokanirire kugo ni kuma haria kihumo haria magayukanirio makirowe mu presbytery wewe mu Anglicana wewe mu uhoro wa na ni njirigite kwiro ni muthuri wa kuria Mathirari miaka ya 1930 na 1940 na 1950 ri andu aingi Mathira matiraracagia na mararacagia mehithite mutungatiri tondu mutungatiri amenya ni uracitie ucio ni ucenji tamenya 1928 uria ndaheanire uhoro ha kiumia githiru ri andu aria merirwo ni makuingatwo kanitha merirwo nigetha mumenyekanage mutirathie ciama-ini na guthie kuhoya Ngai ri makihuririo kirore nigetha mamenyekanage na Wagikuyu aria maregire ri makina muthirigu muthungu cio ngiora aya no kivata ngarariria ayo kivata yari bara yari rwimbo rwa kwihariria bara na nikio kuona andu manyitanire ciana ciaigatwo thukuru makiambirie thukuru cia independent handu hau ne wega ukindira tondu he nyimbo igirite kwenda gutukana kana iriganire rwimbo ruu rwainwo ni Dr. Njokare ni muthunguci na ni athuri makiuga makiina irebeta riu makoragwo makinyitwo muico tariu hau tukinyitwo rwimbo rwainirwo hindi ni muthirigu rero arwari rwa kuregana na kuga ati no meguthie na mbere nohora na mitugo yao na ni ruhuragwo maingi muno na marebeta meho no irebeta riu ria muthunguci reinagwo ni athuri rwa marika maitu riu athuri riu aria akuru
na kwa muthongo ucio ngiura no kibata ingirariria kibata ni kuwa ni parade ya anake noguo ni kuwa no twitire anake moke makiuriria athuri athuri mangigirio guthie mugumo-ini kuhoya gwika magongona mao no matuikire matigiciarite twite kibata hebeke mwe tuhandu ndenda urikire muno haha hariri haha tulituika ni twaharaganio meciria maitu ni maharaganio na kumo hingoyo ngorikana Friday ria iriga mwatwendire ati haria noho njohi yareheirwo Mugikuyu o hingo iria noho njohi yareheirwo Mugikuyu then tucokia meciria ati tondu tutire turaingira nginya ugurani-ini uyu turi o haria turamba kwiciria haria twatereirwo twigoka he maundu maya matatu ndagika imwe tu ngie na kimenyithia kia wonjoria tucoke kaida atari kunene. Sasa hizi madeni yake mimi nitadu nini? Si wa bank na osa zote wanadai tu kunichota. Landlord ndio huyo, saa zote ni kelele. Sasa nitadu. Babe, ni nini pressure nyingi? Tafuta matenda hapa lakini hazipatikani. Hiyo tu ndio inakusumbua. Sasa hivi tenda zote ziko Viusasa. Hebu open up Viusasa app sahi. Introducing Tenders on Viusasa. Hizi zote. Simply tap Tenders, kisha scroll through to view tenders you can apply for. Nayo. Kuokoka is real. Usistruggle tena. Huenda ukawa the next supplier. Ingia mtandao baba, ujiplan future yako leo na Tenders on Viusasa. Yesu no mwana wa Nyasaye, haleluya. Yesu no mwana wa Nyasaye, haleluya. Lydia ni acokire agitwara Paulo na Silas muciĩ gwake kuria amanyitire ogeni na magĩikara kuo. Rĩrĩa kinyire muciĩ handu ha kũruta kondo gake wega arutire kĩondo akĩbacania kinya kiria. Nikinama wainama, nikicheza unacheza. Thibitari hakuhi nawe ni yagukinyira ino haha. Body condition. Mundu othe aumire thimithie pressure, athuri methimithie prostate. Ciana citũ tucione ukinya maga. Ndikuri gikundi kinene muno kia andu agima me minyo. Muciari wothe wina mwana wa cukari ako agiteki insulin. Kironda kia nda wina kioi ni kirikaga gigatwika ati riu ni uratahika thakame. Wira uturutaga wa gutungatira andu ni wira Ngai atuhete. Mundu uria uĩ agatwirwo na kumenya gwake no uria utoi agatwirwo na kwaga kumenya gwake. Ndukahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya o mwambĩrĩrio nginya wa gatano wambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ. Mawatho mothe ma ciana igoti ofisi cia thirikari ofisi itari cia githirikari ciagirwo kurora kindu gitagwo the best interest of the child. Children department niyo yukaga ikaingirira ikarora environment ya mwana tondu priority ria fatene gukoroho bahiko-ine mothe ni priority ya mwana ati mwana oni ena care benefit ya mwana oni iriku nira kuri mundu ratagarara kihoto kia mwana uyu. Golden Dreamland Limited Gardens kwa mai vikaba mathukuru na erianite na murimi okureti ya melon itogoro ogwo we urafatara ha kurima we muroboye broti ici ne cia 50 by 100 okederio giri igana na 50 okabook na shilingi 50 ishigi okarekira merita gatatu kore mogori wa cash orederio na thogora giri na rimwe ria 30 thogoro uyu ni hamwe na marehi my title deeds horathimo 071 045 Share
Rural Town, PD House, Land, your home, your comfort. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũkĩingĩra hau hetagwo ha gũtirĩ ha mũtungatĩri. Good morning, Michael. Ndĩmũkenu mũno havu nĩ ndaremuonera kĩũria nĩ wega gũtukania Christianity na tondũ maũndũ maya nĩ mandigithagia mũno arĩa tũkuga rĩu tũingĩre haha atĩ Mũgĩkũyũ nĩ okire nĩ onorio ũndũire wake na njia gũitĩrĩrwo ũthũngũ ũndũire wa thũngũ nĩ tondũ ona ti ũhonokio ũũ nĩ ũndũire wa thũngũ arareherwo. Basically kĩrĩa twĩkĩte ithuĩ hana nĩho tũrega kũnyita wega rĩ andũ athũngũ matanoka gũkũ nĩ mambĩte makageria tene mũno tondũ kĩririkana coastline ũrĩa yakĩtwo history ũngĩrora history ya Africa nĩ nene mũno ona history thomithagio the 60s yothe ĩkoretwo edited ona nginya history rĩu muonagio ũrĩa athũngũ marĩ ũndũ mũnene mekire na nginya na Vasco da Gama magĩũka gũkũ thĩ wa worthless people maremetwo makahotwo hopelessly methaga ũrĩa mangĩũka gũteithio nĩ Africans magĩũka haha Kenya rĩ nĩguo monire andũ a kũmatwara India na matiathiaga India maheni marĩa rĩu athũngũ makĩraga nĩ atĩ no nĩ atĩ kurutia ya gũtwara gũtaigwa na kũrĩa Asia cukari tware kũrĩa nĩ ũndũ wa gũkoragwo kwĩna brokers cukari mũno rĩu magakĩgerera njĩra ĩno magĩkora andũ arĩa makũmatwara rohorera nĩ tũkũmũtwara na mamũtwara rĩ magĩcoka gũcoka rĩ nĩgetha tũtikagĩe na ngumo rĩ moragĩire andũ aitũ iria-inĩ na nĩkĩo magĩrĩire moka marĩ anthropology kana gũthoma ũndũire wa andũ acio maikaraga atĩa nĩgetha twamathiĩ tũmenye ũrĩa kwa amakĩamba makĩmenya atĩ bũrũri wa tondũ nĩ mageretie kujia kuma rũgongo makahotwo makaremwo nĩ kũrehe kuma Alexandria gospel etakĩingĩrire na gũkũ yapĩongire ningĩ ĩgĩcoka na Europe gũgĩtuĩka na kũu rũgongo guothe rĩ nĩ Ithĩramu so many years later haya makĩgeria kũrutia na kĩanda gũkĩaga kwambatĩra gũkĩrega kũrutio na gũkĩaga kũgera rĩu magerire East Africa nĩyo ya penetrate na ma penetrate makĩrwo mũngĩthiĩ rĩ ona nĩkĩo mataikaraga na kũu kĩanda tondũ nĩ mathire makahotwo makĩrwo he rũrĩrĩ rũmwe rwĩtagwo Gĩkũyũ andũ acio nĩ moĩ Ngai nĩtihoyaga mĩhianano na andũ acio nĩ ũngĩhota study mũthiĩ mũtwarane mũgĩcoke mwĩke ũrĩa kwagĩrĩire rĩu nĩkĩo ũrona ndeto ĩno ya Mũgĩkũyũ nĩoĩ Ngai nĩamwĩcirĩtie na nĩamũmenyete agacoka agoka akaheo external kana agoka kũheo maũndũ ma kuma na nja na rĩu ũgakĩrwo nguo cia mũthũngũ ciĩna bata ũgakĩrwo ũhiki wa mũthũngũ wĩna bata no ũndũ ũyũ akorire kũndũ gũciaranagwo na kũhikanagio na gwĩkagwo maũndũ gũtũragwo no rĩu nĩkĩo ũrona harĩa mũndũ ũyũ McLeod rĩrĩa acokagia riboti na kũrĩa akoigaga atĩ nĩ akora andũ matarĩ na gũtirĩ athĩni gatagatĩ kao tondũ mũndũ nĩ anyitanagĩra na ũrĩa ũngĩ gũtirĩ ũici indo ciarĩagwo hamwe bamĩrĩ ikarĩo nĩ mũhĩrĩga na indo gũtirĩ mũthĩni wa mũndũ rĩu kanitha rĩ right now nĩyo yarehire ũcenji atabatha Gĩtonga wa kũrĩa Mũrang'a aigaga ũcenji wa rũraya nĩguo wokire wĩkĩrĩtwo tũmathandũkũ European paganism rĩu nĩyo kĩingĩraga kahora rĩu inyuĩ
ona haria tukugaga ona tondu ni gukitira turenda gugitira uria kugaga ri ni uramenya ni hakinyire handu nginya na migunda eno egiuke kianjiririo kugayo ni muthungu akiya akeheria ndo arona matiramuthikira agagiuka tugiuka tukirwo ona wakugia na taito ciambire gutaitwo guku sent nigo ya biku tondu ni maragario no tanya mwetu haiguithanĩtio atĩ kanitha wa Anglikani wĩmĩte na rũgũrũ Uganda ũkĩte ũguo wakinyĩte Maseno no yũngĩ naguo wa AIM woimĩte na gũkũ kaihũra ikamba-inĩ na ũkarũga Presbyterian nĩguo ũkĩrĩ haha nĩguo waikarĩte ũguo ona ũngĩrora rĩu reke mũthũngũ auma haha ari tondu ni ikuja thiini wa ngwataniro haria kuigua Dr. Nyamu akiuga atiriri ria mbere meranire meke magie na United Church, Reformed Church of East Africa, actually to be honest magina Anglican yukai, AIM yukai, Presbyterian yukai, anybody else twabe tutige gore confusion ino igatagate gaito tumanete kuna na kuna tuthuhujerie Agikuyu na Africans kindu kimwe ati ngai ni uyu ni umu no bishop wa Zanzibar bishop wa Canterbury akimwira bishop of Uganda ni edia kanitha wa Anglikani kuri kanitha iria ingi akiurio edia atia gutakire Anglikani agikorwo tutikubatithia ciana ri tugicoka weekend tutinendio niki ndo madite makayania Anglikani yo hiki mwe mwesi ufatithia ndu we na mu Presbyterian na ndugi ari magaya nite mawira wega riu yaicire ikirwo no igicokirie kiundu giki gia kuheana gubatithania tondu yoga ndibatithagia ciana ibatithagia andu mwandu wa miaka 12 guthie na mbere haikirwo ri gwagikinya hau ri no tugicokire riu mundu wa kuria wa bishop wa Uganda akirwo akorwo wa diana werere twako netwe no ya mu bishop wa kuria wa Anglican kuria Zanzibar ale wa haya Anglican area igatagate muno gukuhiriria na Catholic na kio akiri normal Anglican low Anglican so what happened is at the end of the day magekira na atiri tukigwe hadu tutide tukigiana ri we kanitha wa AIM zono kare kuika ini uri no cionge uikare eftivale na hau makinyete na keja mikare roerio na kemo Anglikani ne ikare Maseno gucoka na kurugoro na kemo Presbyterian ni ahitukire haha gugithii uguo magicoka ndu no mekirite United St Paul's United Theological College nigetha mathomithagia andu othe hamwe magicoka magikinya handu magikira muthe ndu gwitwo mu roragi ni mwatiga na kiagiuka advantage imwe ana agikoro haria hothe akagenyita raini hau niho nguthie ngikagate ngihandaga agithire akihanda kuma haha St Benedict haha agikia toguo thio guo Kanunga Gatanga wherever ginya agikinya tumutumu ungirora aerial view ya kanitha mishani nyingi cia ya mutumu kuya hawa na ya kuga iwe udurire tubawenda no marenyita udurire no marenyita